Mureri ndakwaithia na ngaithi ciendo wa mwathani witu Jesu Kristo uria ukumenyereire na gakwe ihinda riri na nigetha tugokorwo twi hamwe nawe ihinda riri kagucokeria ngatho ni undu wa gucagura TV ya mahiga matatu ni ndoka nigetha nguhe kiokia oro muthenya wanyo na jita Pastor Alexander Jode kuma kanitha wa Abba Faith Church Kayore stage ni hamugedi itago AFC Abba Faith Church kanitha ini wa Abba Faith Church ule tukoragwo kuria Kayore ha mugendi stage kio kya muthenya womuthi kirai gutogoria muthenya womuthi gikuma thini wa ifuku ria kuguririo mirongo ire na imwe muhari ine wa inya na ukona ndumiriri nguhi no umitume wajira kureka Pastor Jonde kuitukira namba 22330 na gaitha witu nego kurathima ngakisome kio kya ngai nake uria utoire aikarite gitini kia uthamaki akiuga atiriri maundu mothe nimekweruha nimekumeruhia ndirameruhia nake akiuga atiriri andika ciugo icio ni cia kwihoko na ni ciama reke ituhoe ngaitha witu ni ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku muthenya wa umuthi ni wega ngai tondu kiugo giaku giturite ki ngai na kiugo giaku ni kiama na ni giagutura hindi ciothe ni ndagucokeria ngatho ndinyihitie muno nie ndungata yaku iria nyinyi muno ni ndahenjeka ngiaria mundu ranjirorera haria hothe ari thiini wa ritwa ria Jesu mukinyirie wega waku kwikinya kwi mundu ranjirorera e murwaru muhonie kwikinya kwi mundu ranjirorera e haria hothe ari atari na hinya ndamuhoera hinya thiini wa Kristo Jesu dahoya wega waku ngai umukinyira haria hothe ari thiini wa Kristo Jesu dahoya amen muthenya wa umuthi ngaitha witu ni arerehia na erorohia maundu ngaitha witu niwe ira umuthi na tene na tene na muthenya wa umuthi ri kio kia gaikari uga atiriri ati ni arerohia maundu na maundu maria mothe mathi marikitie guthira ni marikitie guthira na koguo maundu mothe ni kumerohia aria arameruhia haleluya na tondu kio kio kia ngai ni kia ngai na ngai niwe alfa na omega na kio giake hindi ciothe gituraki ngai kirigicirio ni roho mutheru ri ni ngwenda ukumenyithia atiriri ngaitha witu ni arathii gwika maundu meru thiini wa muturire waku ona muthenya wa umuthi ni muigua atiriri ati thiini wa ministry itu eretwo Abba Faith Kayore ha mugendi ku ngai ni urathii nambe na kwerohia maundu o hindi o hindi na ni kio muthenya wa umuthi ni arathii kwerohia muturire waku thiini wa Kristo Jesu ni arathii kwerohia meciria maku ni arathii kwerohia biashara yaku thiini wa Kristo Jesu ni arathii kwerohia miturire muturire waku authondeke utuike mweru ni uturite na kirero kwa mihinda inene ni uturite na maithori kwa matuko maku Wa kionanagia unene wake na arutu ake makija hamama makia kumwehoka kuguo madiko maroiga atiriri Jesu Kristo no rari gashiama theni wa miturire itu Jesu Kristo ni rari gashiama theni wa mesia itu Jesu Kristo ni rari gashiama theni wa maundu maitu makajia kweruha haleluya maybe ko ni kore famire yanyu yana korwo igereire maundu ine marito muno theni wa Kristo Jesu ndenda gugutangathira atiriri mwathani ndathigwe kondo theni wa muturire waku maundu megare maathigwe kika theni wa Kristo Jesu wetikie ngai no tigana na thina ngaitha witu ni arathii gwika maundu manene thiini wa muturire waku haria hothe uri anjia kurathima ciana ciaku ukiugaga atiriri ngai ni areruhia muturire wa ciana ciaku ngai ni areruhia muturire wa muthuri waku ngai ni areruhia muturire wa itura ria kwanyu ngaitha witu we niwe gucagura nigetha eruhie nigetha onanie uhonokio wake thiini wa Kristo Jesu na tondu tuturagio ni undu wa gwitikia ri tuturagio ni undu wa kwihoka ngai ri maundu mothe mari ureka itikia ngai ni arathii kwerohia muturire waku itikia ngai ni arathii gwika maundu mangi meru itikia ngai ni arathii kugarura muturire waku utuhe okorwo ni uturite muturire wa maithori ngai ithe witu ni arathii gucenjia muturire waku nigetha kugarure muturire waku na kwa ihinda ringi ria gutura mwathani arogocwo ni tuonete andu aingi manatuika akuherithika
nituonete andu ingi matuikite ya guthinika no hindi makaira Kristo Jesu miture ya wekagira munanya wa muthi muthuri waku ni arathi kwamukira uhonokio thini wa Kristo Jesu muture wake wanjie kweruha thini wa Kristo Jesu na nikio Johana agoire akigwa maguru-ini ma Ngai akigwa thini wa roho agitwarwo kirima-ini akionie maundu maya ni undu waku mwathani arogocwo tondu Kristo ni arathi riri kwerohia muturire waku hihi wanagwa maguru-ini ma Ngai nigwenda muthenya umuthi ugwe maguru-ini ma Kristo Jesu ugwe maguru-ini ma Ngai ugwe uhehenjeke urore thingo ũkĩhoya ũkĩmũthaithaga na nĩrathiĩ kwerũhia mũtũrĩre waku thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mwĩhoko atĩ mũtũrĩre waku ũcio tũrĩte wa mathĩna maingĩ Ngai ithe witũ nĩrathiĩ kũũcenjia thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo maũndũ nĩmarathiĩ kwerũha haleluya wĩhoke Ngai tigana na thĩna anjĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ wa Kristo anjĩrĩria ũyũ ũtarahoyaga kwanjia kũhoya na nĩgetha Ngai Victory, ajirie muturire mweru, thini wa muturire waku. Hallelujah. Nituonete andu aingi marari arwaru, Ngai akameroheria miturire yao, makajiriria kukugia na hinya thini wa mire yao, thini wa Kristo Jesu. Muthenya wa muthiri, nirathi kwamukira uhonio we murwaru, we na we renda uhonokio ri, Ngai nathi gukuhe uhonokio, thini wa Kristo Jesu, akweroheria muturire waku, we na we urathinika, thini wa Kristo Jesu, Ngai thoi tonathi kweroheria muturire waku, thini wa Kristo Jesu. Nigetha kuhe biashara nigetha wira wa kuruka merengi we uraruta wira wa biashara Ngai the witu nathi kwerohia biashara yaku na nathi kurugamia wira wa kuringi thini wa Kristo Jesu hallelujah thenda ukuratira munenya wa muthi Ngai the witu ri maundu mothe nathi kumerohia thini wa muturira waku kira kira fatarania thini wa kuri ni kuyoka Kristo Jesu nake nero kwe kondo munene thini wa muturira waku wa mwehoka wa muhoya kira giothe rafatara ni egukuhe tondu maundu mega ni mareke Kalini wa Kristo Jesu mande koma kuyatrire rĩu tutira niki kumwarĩria kaingĩma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ ũguo nĩguo endete mwĩni wa rwĩmbo akiuga kĩina atongoretio nĩ roho wa Ngai haleluya thĩinĩ wa Proverbs mande koma kuyatrire nĩ arathi kwambararia mũtũrĩre waku akũhe ũtonga na kuongerera matukũ ma gũtũũra nĩ ũndũ wa gwĩkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũgĩthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mothe ũreka ĩtĩkia Ngai nĩ arathi gũcenjia mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo na nĩ arathi kwerũhia maũndũ marĩa maku mothe magwĩte nĩ marathi kwarahũka ona kũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wĩ hau na no wende Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku nĩ ũthĩnĩkĩte kwa ihinda inene we hau na no wende kuhonoka no wende kumenyana na Jesu Kristo we hau na no wende tuhoe hamwe nawe tuma prayer request kuitukira namba 22330 wajida kuandika Pastor Njonde na ugithi ugikogwo ri niguthi na mbere kuhoera mafataro maku we haria hothe uri thini wa bururi witu wa Kenya na Ngai the witu ni ukahurira thimu muthenya umwe unjire atiriri uria Ngai ekite thini wa muturire waku we have to my prayer request kuituka na baya 22330 waje na kuandika Pastor Njonde nigetha ngihoera mafataro ma andu aria angi hoera maku thini wa Kristo Jesu mafataro maku maria mothe gutuma request yamo ni gama hoera muthenya wa rucio thini wa Kristo Jesu thini wa TV yaku ya Three Stones TV na kugwari I cry mutabu ini wa Three Stones na no wende kuhonoka shokera thutha wakwa mwathani Jesu nidoka mbere yaku nidurite ndi mwihia tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene rĩu he ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra njerũhĩria mũtũũrĩre wakwa ndathima na irathimo cia ũhonokio thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu niĩ ndĩ mwana waku nĩndetĩkia kũhonoka nĩndetĩkĩra kũhonoka na nĩndetĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩhonokanagia ndũũrie na ũmenyerere thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya amen mwathani thĩinĩ wa Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩndagatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio ũranjĩrorera harĩa hothe arĩ mũkinyĩria wega waku kũringana na ũtugi waku mũmenyerere no ũtuĩke wa kũmĩka maũndũ ma ũtugi Ngai ithe witũ rĩu thiĩ na mbere na kũmwerũhĩria mũtũũrĩre wake Ngai ithe witũ ũcio ũrathĩnĩke thibitarĩ
ne jinwa jia kumuhonia hale hawadhe ali dini wa Kristo Jesu osho nake gaitho ito ora hitokela maude ni maritu damo era kila adhimo kila kiuma na iguru leke iguru le higoke dini wa mutura wake otuke wako mwabararia notuke gaitho ito wako mwanelehia dini wa Kristo Jesu ne daho ya niyo wa mutura wake omuruga mirege nomwe kiregirero gaitho ito otuanaga hamwe na idhu ino otomenya girele hawadhe turadhi dini wa Kristo Jesu daho ya amen mwadhani arokuradhima na arogwe kawega yekida kio kia aroa mwadhenya kila yo kinyagira kwe tokea TV ya maiga matatu dina benda kutuma domineli iguhe uwekula wena prayer request uwekula wena domineli yodhe ugeda kutuma omitume kwe tokea 22330 wajina kuadeka Pastor Jonde neyo igire igire idhatu kifugu kanyo na ajita Pastor Alexander Jonde kumaka nilaini wa Abba Faith Church Kayole neyo AFC Kayole nake gai nego dina benda kwe rohi ya mutura waku na maudomaku kijatuna lehe idege. Nero shoke mukaro.